Thutha wa kwamurwo kwa Martha Karua ta munini wa Raila Odinga, riu karataga akioteti gicigo-ini kia gatagati no gathiete ona mbere gucenjia. Ikundi kinene kia aikari gikionania kwihoka wathani wa Azimio la umoja ungikahinga. Gicigo-ini kia Mumbunge gia Kigumo kaunti-ini ya Murang'a, muingi na makiria atumia maruga maundu mao riu ni marore amu kwa ihinda iraya matikoretwe na umwe wao wa kumatetera. Ukenete muno hagukena turi akenu tondu gucagurirwa mutumia akorwo ari haria gacombirika kotongoria kiu ni kionereria kiiganu ati no tukorwo twina hinya turi atumia gukorwo tugitongoria ona thiini wa bururi. Tarori ekire kwa mai riri ari kwa mai urori ori ambiriirie all these water companies across all the counties. Ucio ni mutumia utetigagira kwambiriria undu mweru hari arona niho kihoto kiri na hari arona niho bururi gitu kwagirira. Atongoria aria manyitaga ngwataniro ino baru matongoretio ni Mumbunge Ruth Wangari merete muingi no noyo ngwataniro ingihokero tafarira iria President Kenyatta ambiriirie rungu rwa ituge cia wathani wake. He Martha na baba andu a Central Kenya ni mena gikeno muno na ni marona we are in a safe pair of hands. Koguo gutire mundu na wena kagajo na kanini ithuothe mweri kenda wa kanana turaiga ni baba na Martha. Ugaga ona haria muthuri areka ri wega ri mutumia no eke wega muno makiria. Koguo na thegi uhoro wa mutumia ni turacokia ngatho na ni uguo Raila acagurire Martha Karua ari munini wake. Koguo na ithi ni turamusupport twi rungu rwake. Akiaria tauni-ini ya Turuturu hindi ya kuruguria kambi-ini cia kuhurana giturwa giake itena ria keri na kiama kia Jubilee, Wangari ni agathiririe utongoria wa atumia akiuga wira wao koragwo wikuranire ukiringithanio na arume. Andu acio membukirwo ria ri ihinda ti riao riri ihinda riri ni ria baba na tondu beri manakorwo makiruta wira anda baba guti na thoni ci hau meguka na magiathwo ni baba matongorio wega muthuri wikindirite tena manegene hati gukona shoti. Koguo Kenya turenda unity, turenda uthii wa nambere, turenda kugacirithia uchumi, turenda pesa mufukoni, turenda mawira he ciana citu. Mundu uria gutuhe undu ucio, mundu uria gututongoria wega maundu-ini macio ni baba the fifth na Honorable Martha Wangari Karua. Ngwataniro ya Azimio ni tanyitwo gutwara kambi-ini ciayo kaunti-ini ya Murang'a muthenya wa rucio kuria Odinga na Karua merigereirwo gutuika ni icigo itiganite cia ubunge. Giribotera Kameme TV ritwa rekwa ni Mwaura wa Ndung'u.